Gatho cia mwanya ni kunyitanira na ithwerere cihandite wega thaa mugwanja ota mutugore ni thari turia ukurehera maria marathi na mbere kwigarura miene itiganite ya bururi maria andikitwa mohoro marathi na mbere na kumatha niguo tukurehere we mwiroreri witu ngikunyita ugeni mohoro-ini mainoro miarahonie njitao Kate Muthoni no mbere atwanjiririe mahoro twambe twamukire matemo ma mohoro maria tukuhaririirie inoro miaraho. Tunataka tumalize siasa ya kutumia vijana kufanya vita. Minista wa ugiteri kuria andu ethe matigetikire kuthirwo ni anteti niguo gututhura ngui micemanio-ini. Shesheni ya borithi ya Chandera kwambatirio ikiro niguo kugacirithia ugiteri mwena wa Molo. Na aikari matura-ini matiganite ma mbere ya rugongo kugunika na utabia wa thitima. Cia mwanya ni kunyitanira na ithui na riu tukianjira mohoro maitu ma inoro miaraho. Minista wa ugiteri Kipchumba Murkomen augite thirikari ndigwitikiria mutugo wa kuhuthira andu ethi gutugira andu ethi niguo macungire micemanio ya uteti. Murkomen augite mutugo uyu urekira bururi ugwati-ini wa uhaguku wa ugiteri riri bururi werekeire urugari-ini wa kithurano kia mwaka wa 2027 wawerwa Nyambrano rato igrama horo maitu na ripoti ino. Akiaria ari kanitha-ini wa AIC tauni-ini ya Kipkelion kaunti-ini ya Kericho, Minista wa ugiteri Kipchumba Murkomen augite ati thirikari negathikite mitaratara iria yagireire gutigirira ati mwerekera-ini wa githurano kinene ugiteri ni wagacirithio. Mimi nataka niseme kwamba idara ya usalama iko imara kuhakikisha ya kwamba Wakenya wanaendelea kuishi kwa usalama. Hatuwezi kukubali kwa njia yoyote mtu mwenye atachochea vita kati ya ndugu na ndugu, kati ya jirani, vita za ukabila, cheche za maneno ambayo inaleta malumbano. Sisi tumesema kwamba mtu yoyote mwenye atajihusisha na mambo hayo atachukuliwa hatua ya kisheria. Murkomen augite ati micemanio ya uteti ituikite gitumiro kia ngui na arutire mukana ateti aria maratenderia mutugo uyu akinyitirira ati gutire mundu ukwirisha rucamio rwa watho aikio ngono. Nendeni mikutano kwa amani, nenda mkutano tutaweka polisi kwa hiyo mkutano, lakini msitupatie hii comedy yenye mnaenda mkutano na tear gas. Unaenda mkutano kuenda kujilinga tiakas mwenyewe, na unaenda mkutano kama umebeba majambazi na maguns na visu na mawe na marungu. That we will deal with it family. And I have no doubt in my mind. The IG has a responsibility to ensure yule mtu alikuwa anatupa tear gas jana ndio blame police officers. He must be searched and arrested for that kind of acts of trying to seek for sympathy and to incite the people of Kenya. Akiruhuria mbitika cia mubira wa maguru cia Cherangani iria cieregereirwo kunyitithania ndurire cia kaunti cia Trans Nzoia, Elgeyo Marakwet na Kericho, Murkomen ongereire ati ihinda ni ikinyu ria gwethera andu ethi undu ungi maguna handu ha kumuhuthira gututhura ngui micemanio-ini ya uteti. Tunataka tumalize siasa ya kutumia vijana kufanya vita. Hii maneno ya kulipa vijana kuambia wewe ukue gunzi wangu, ule akue gunzi ya mwingine, watu wanatembea na visu, wanapewa miadarati, wanapewa pombe mbaya, ati ndio wapiganishe, lazima ishe. Tunajua ya kwamba tukiweka mchezo ama games, it is one way of uniting our people together. Hapa Cherangani, we know that every Kenyan citizen is living hapa Cherangani. Miario ya Murkomen yukite riri honge cia ugiteri citungitio mbukirira ni kwigucia cigika uthuthuria wa ngui cia micemanio ya uteti na kumwe cikerwo ati ciranyitanira na atabania a ngui ici guthararia micemanio makiria ya mwena wa mung'ethaniro. Ngiribotera Inoro TV.
Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thegi Waweru wa Nyambura nĩ gũtũhingũra mohoro na riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka ciĩgiĩ ũteti, President William Ruto na atongoria a mũng'ethanĩro nĩ mathiĩte na mbere na gũkanĩrĩra mwerekera-inĩ wa gĩthurano twerekeire. President augĩte ũtongoria wake ũrĩ mwerekera-inĩ ũrĩa wagĩrĩire na koguo mũng'ethanĩro ndũkinyĩtie ikĩro cia kũmũrota. Akĩaria igongona-inĩ rĩa gũtiriha macindano ma golf ma Kenya Open, Ruto augĩte athiĩte na mbere kũnyitĩrĩra Kenya motungata honge itiganĩte hamwe nacio gĩthomo, ũkũria wa bũrũri, ũgima wa mwĩrĩ o hamwe na ũgitĩri gwata ũkui. And I want to tell you, good people, as a nation, we must keep our eyes on the ball like what golfers do. And I have kept my eyes on the ball. Sasa zingine napigiwa kelele lakini nimeweka my eyes on the ball. Wengine wananiita majina, Zakayo, Kasongo, nini. Mimi, I'm keeping my eyes on the ball because I know what I should do for this country. Tũgĩthiĩ na mbere mũthikabu wa Catholic Diocese ya Embu Peter Kimani nĩ akũmĩthĩtie ũteti wa mbara na ngũĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere gwĩthegea gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũrathima parish njerũ ya Kangarũ, mũthikabu Kimani nĩ amenereirie mũtugo wa ateti wa gũkombora ikundi cia nyanake kũharagania mĩcemanio ya ang'ethanĩri ao. Mũthikabu Kimani orĩtie Akenya kwendana, kũrĩmĩra thayũ na kwaga kũmenithanio ni ateti rĩrĩ ũteti wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 uthiete na mbere gutogota. Ordinary power in accordance with Canon 515 by law. The prayer houses, theme of justice na usawa katika Kenya yetu is the right theme for this Lenten season. Na inaguza mambo mingi sana kulingana na vile Bishop ametaja, up to and including the welfare and justice for the people of Kenya. Na mimi nataka kuwaombea nyote muweze kuendelea as you go on with the Lenten season. Tuweze kuombea nchi yetu ya Kenya. Watu wanaumia, watu wako na machungu, na vijana hasa watumiwe vizuri. Wale ambao labda si wewe, lakini kuna wengine ambao wanasababisha rabsha mbalimbali, tafadhali kuwa mjumbe wetu wa amani kutoka Embu. Sisi ujumbe wetu siku ya leo tunapoanzisha parokia hii, peleka ujumbe wa amani kwa wenzako, waambie the people want peace. Hatugelitaka vurugu katika nchi yetu. Tunaona vile msisimko mkubwa umeanza kuwepo katika maeneo mbalimbali katika nchi yetu. Tuangalie tuone ya kwamba sisi kama Wakristo hatuhusiki katika mitawanyiko na katika harakati hizo za kuchomana, za kuuana, kupigana. Tuone ya kwamba we are building a country where peace, where future is secured and it is there for all through the reflection of the theme of upholding equity and human dignity, knowing every one of us is created in the image and the likeness of God, and therefore we have to respect one another. Tũgĩthiĩ na mbere, gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi ũmũthĩ nĩ uma mbere ya kamĩtĩ ya kĩgĩna ya Senate nĩguo gũcokia ciũria ciĩgiĩ ũhũthĩri wa mbeca kaunti-inĩ ya Kiambu. Kamĩtĩ ĩyo nĩ ĩmũhũngĩte igũrũ rĩa ũhũthĩri wa ciringi bilioni 17 iria ihũthĩkĩte harĩ waki wa irathi o hamwe na iharo. Ona kũhuana ũguo, kamĩtĩ ĩyo yugĩte nĩ iganĩire na ũrĩa gavana atarĩirie igũrũ rĩa ũhũthĩri wa mbeca icio. The two strongest pillars of devolution is the Senate and the COG chair. We have made tremendous progress in devolution out of the commitment and efforts from the Senate. In most of the cases, Chair, when issues have arisen, and especially on allocation of resources, when we are fighting for more resources, we have come to this house and we have found
a hand to hold on to and to walk this journey together in the Senate. As a former colleague, I also know the kind of battles we have fought here to ensure that funds go to counties. And so for that reason, it is my wish and my hope and my prayer that we do find a solution very quickly and urgently so that these matters can be resolved and we move. Lastly, let me say that we in the Council of Governors, I want to assure you as a House and as the committee that we have tremendous respect for senators and for the House of Senate. So githina mbere ruhonge rwa kurana ugumania goko fororine EACC ni rwikitie ngono andu atatu hamwe nao ari MCA na afitha atene a county ya Garissa gukirikana ni maugumirie kigina kia muigana wa shiringi milioni 51 kuroya ari ni MCA wa wadi ya Balambala Abdi Ibrahim uria wari mutari wa mathafu ma county Mohamud Dor o hamwe na mmoja mwe Yusuf Badel Ali magikinyetio igotine kurigana na wira uria utamanetio igotine atatwaya mathitagito kunyitanira na gutafania cieko cia ungumania mweri-ini wa ina na wa itandatu mwaka-ini wa 2022 and bearing in mind Article 49 sub-article 1H of the Constitution, I'm persuaded that a review is warranted in order to align the bond terms with the constitutional requirements and reasonableness. Accordingly, the bond terms are hereby reviewed as follows: that they have a bond of 5 million each, with one surety of a similar amount. In the alternative, they have a cash bill of 2 million shillings each. Na rutikara mwena wa gicwa-ini afitha murugamiriri munene wa thibitari wa county ya Mombasa Ibal Kahaldal ni arugamitio wira kwa ihinda kuhitukira ripoti iria itumirwo andiki a mohoro. Kahaldwala arugamitio wira niguo kuhekanya uthuthuria wa mateta maria maheanitwo makuotoma kwa motungata ma urigiti thibitari-ini ucio. Governor wa county ya Mombasa oritie arutia wira thibitari-ini o kugia na wigerereki na wira uria mararutira wa kutungatira muige. We are giving county government of Mombasa 7 days strike notice today. That by next week, which date is it? So by next week, 2nd, if the issues that we raised in the strike notice will have not been implemented, with number one issue, which we shall not negotiate on, is the revocation of the interdiction of Dr. Kandwala. The issues of promotion, the issues of shoddy contracts, the issue of provision of the medicines and the equipment that are needed in the hospital. All the doctors will leave the hospital. We leave it for the politicians, the MPs, the MCAs. Minister wa ugima wa mwere Eden Duale augite uria urari mwandiki munene kiama-ini kia ODM Edwin Sifuna ni urafagite tharikira cia ndogo ya guita maithori mucemanio-ini wao wa kiuteti mwena wa Kakamega muthi wa Jumamothi. Akiaria ari mwena wa Mombasa, Duale augite atongoria aria marafanga micemanio ya kiuteti ni mafatie guthurimwo amu makoretwo na itanya ria guthukiria thirikari ritwa. Duale araragia hindi ya igongona ria kuhumbo thumbi kwa arutwo a mathomo ma dini ya Gĩithĩramu madarasa. Ni hindi ya igongona ria kuhumbo thumbi kwa arutwo a madrasa thukuru-ini wa Ibn Abanas Islamic Center mwena wa Mombasa. Minister wa ugima wa mwiri goko bururi-ini wa Adan Duale na uria urekinyetie igongona-ini riri akioya kamweke gaka gukirira atongoria a mwaho wa kiama kia ODM akiuga nio mabangite njama ya tharikira cia ndogo ya guita maithori mucemanio-ini wao mwena wa Kakamega. Jana Sifuna chini yake ikatupwa tear gas. Yeye mwenyewe anasema weka blanketi, weka koti juu yake. So hata anajua ule aliweka, anajua vile ya kuzuia. Do not play with our intelligence. We have gone to school. We are not A student, but we are C+ and B+ students. Hakuna tear gas
inaotupwa na plain cloth, kisha ule plain cloth akakaa pale pale katika mkutano. Kama kuna tear gas imetupwa na aliyetupa ni polisi, yule polisi hawezi kukaa katika ile mkutano, kwa sababu anajua wazi hiyo ni kifo. Atongoria ya makiuria munene wa borithi goko bururi-ini niwe Douglas Kanja hamwe na minister wa ugitiri wa thiini meke uthuthuria na maikie ngono ari othe makoretwo magibanga tharikira cia giuteti. Kwa hivyo mimi am asking the police start investigating kuanzia sasa, na muhakikishe ya kwa hata mko na drone kwa hizo mikutano. Wakifanya mikutano zao yekwe drone, muangalie ile picha ya ule mtu ambaye kwamba alotupa tear gas ni nani, atafutwe mpaka ijulikane yeye kweli hiyo tear gas ametoa wapi, and not for any other reason, ili tuweze kujilinda kwa mwaka 2027 kusiwe na hasia katika hii nchi yetu. We want to tell our brother the Minister for Interior and the IG, be very firm. Atongoria ya no mokireire arunao a mung'ethaniro makiuga makoretwo makiendekithia oteti wa gayukano. Kwanza yule mwingine anajitupia tear gas, anatembea kama Rambo, sijui amevaa kofia sijui ya bulletproof na majacket ya bulletproof, anasema sijui nini. Mwingine anajitupia tear gas kisha anasema ati tear gas polisi ndo. Kama tear gas ilikuwa imetupwa na polisi, yule polisi atakaa pale pale. UDA na ODM, we are the only two parties that abhor and does not like tribalism, ethnicity, and balkanization of the country. Our two parties believe in a united Kenya. Our two parties believe in the unity and the equity of the resources of Kenya. Mbajuni akipata mpaka Mkikuyu na Mkalenjin pia wapate. Handu-ini ha Inoro TV kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombasa, nie njitagwo Francis Madi. Thegio Francis Madi ni riboti yo. Na aikari a wadi ya Turi mari na gikeno thutha wa thirikari nene kugarra ministry ya ugitiri wa thiini kwambatiria ikiro cia ceceni ya borithi ya Chandera na gutuma OCS ceceni-ini iyo niguo guteithiriria hari kugacirithia ugitiri wadi-ini yo. Akiari igongo-ini ria kwamukira OCS ucio ACC wa Molo Geoffrey Shitiavi oritie aikari kunyitanira na maafitha a borithi aria magutumwo mweno ucio hari kuhurana na ciko cia wiki nae o hamwe na wendia na unyui wa njohi cia ibango na dawa ingi cia kurevia. Ugeo wa Shitiavi ni unyitetwo mbaru ni komanda wa borithi wa Molo Justus Katana, kuria nao aikari a Turi makenereire kwambatirio ikiro gwa ceceni iyo indi marenda yaramio niguo afitha a borithi maikare kuu kuona makoretwo magikombora nja wa ceceni iyo. Kuna mahali wananchi wapeani habari, wanaficha sana. Akisikia na mtoto wa fulani anataja kwa urahisi, lakini wake hataji. Wakwao hawezi sema. Na nataka niwaulize, huyu mkora anaiba kuku anatoka Mombasa? Hapana, ni kwa Kichechi. Anatoka Turkana? Hapana. Unaweza toka Turkana leo hii, kesho ushaiba kuku hapa? Ni mzaliwa wa hapa, anajua vile unaishi. Si ati kwa sababu umeona usesa amekuja sasa useme sasa security itakuwa beefed up. No, wewe kama hautakuwa na support the OCS, hautakuwa unaleta information, yeah? Hautakuwa wewe mwenyewe unajaribu kukaa kulingana na katiba vile inasema, then unajua security itakuwa ngumu. Ofisi ya MP angalau tuongezee nyumba zingine kadhaa hapa. Ndio maofisa wetu hawa wasio wanaenda kulala kule Turia au Molo, wao wanalala eneo gani? Eneo hili. Security ikiwa mahali pahali kama hapa, kondoo yako inalala ikiwa safe, kuku yako inalala ikiwa safe. Lakini ukifanya siasa na askari hamuna ukoo na yeye anakuja kulenda amani na vitu yako, wewe unachietupa. Tunasema chang'aa haipikwi, ni kweli ama si kweli? Lakini kuna vitu zinakuja zinatengenezwa zinakuwa kileo kibaya kuliko hata hiyo chang'aa.
Aremi kuma county ya Kitui na aria meandikithite ikundi-inĩ itiganĩte nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa mbũri cia iria, bata mĩcinga oro ũndũ ũmwe na mĩatũ ya njũkĩ nĩguo kũmahũra njeki ũrĩmi-inĩ wao. Mahiũ maya maheanĩtwo arĩ njĩra ĩmwe ya kũhĩmbĩria ũrĩmi ũtiganĩte tiga ũrĩa mamenyerete wa ũndũire na nĩ kũrũmĩrĩra mĩmera kũhuka kumana na mbura nini ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mwena ũcio. Ũheani ũyũ wa mahiũ na mĩatũ ũtongoretio nĩ minista wa ũrĩmi wa county ya Kitui Mbaya Kiwele kuria aheanĩte makiria ma mbũri 10,000 ngũkũ 20,000 na makiria ma mĩatũ 10,000. Minista ũyũ akĩũria arĩmi kuongerera kĩo ũrĩmi-inĩ wao nĩguo mahote kũgunĩka. Sehemu za Mwingi Central, Mwingi North, Mwingi West, tukipatiana mizinga ya nyuki ambayo inaitwa modern beehive, Langston beehives, tukipatiana mbuzi ambazo zinaitwa gala goats, tukipatiana pia kuku. Na sisi tunataka kupatia wale wakulima wako katika vikundi of cooperatives, na tunahimiza wakulima wengi katika cooperatives. Hapo tutaweza kufanya kubagain huku mvua yetu ni chache. Tunaambia wakulima kuna ukulima unaitwa alternative farming, irrigated agriculture. Tunafanya ukulima inaitwa ya nyuki, ukulima ya mbuzi, ukulima ya nyuki. Hii inafanya vizuri kwetu, na sisi tunatarajia hii program tunafanya ni county mzima. Zile mbegu zetu tunalea huko nyumbani, naona tutakuwa na breed nzuri na itatusaidia sisi kama wenye kikundi. Ihinda mwera rĩtu kwamba kũmuka o hanini tudugathie haraya nĩ turacokera na mohoro mangĩ maingĩ. Muthenya wa kana tariki 26 wa Februari mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ. Makenyita ũgeni director Peter Kamau kuma The Hubland Limited, nderetini ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Allahumma innaka afun تحب العفو فاعف عني. Ewe Mola, wewe ndiye mwingi wa kusamehe na unapenda kusamehe. Naomba msamaha wako. Dial *860 *286# to get Dua ya Ramadhan as your skiza tune. Atumia nĩo ituge itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inoro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Mũraiko waku mũrekia thiĩ. Samirwa nĩ mwago. Ngamuona ũcio pasa. Akanjira nikiahandire guku wadandũku na mĩago ya kwehenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩnaguo na mwarigwe na igua. Ndukunye gũtũguo, ndukunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugeire ahunjia cio angĩ njogo ciothe. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe. Thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe. Inyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Gũkũhorera nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩrakwa Nika mũndũ karagia. Utatoka. Nie. Ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigo methege bao. Nĩgwenda na muonia wendo. Wendo ũrĩ kwataye kwendaga. Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa Kana thĩinĩ wa Inoro TV. Nĩtwacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro ma Inoro mĩaraho kũrĩa nĩ ũrarĩ mũthenya wa kĩeha kũrĩ bamĩrĩ ĩmwe kuma itũra rĩa Kavoti kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na nĩ thutha wa mwendwa wao gũcokereria mũciĩ thutha wa gũtungata kĩoho kĩa mĩaka 18 njera-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ. Joseph Kinyanjui Mugo ndangĩrahotire kũhitha gĩkeno gĩake thutha wa gũcoka na mũciĩ kũrĩa aramũkĩrirwo nĩ magana ma aikari a itũra rĩu ta ũrĩa Boni wa Thuku aratarĩria.
Rĩera-inĩ ya Maranja kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo mwohwo Joseph Kenyanjui arethagathaga ndagĩka cia mũthia na nĩguo akorwo akiugĩra mũtũrĩre wa njera ũhoro kuona atĩ aikarĩte ũguo kwa ihinda rĩa mĩaka 18. Ũthiũ wake ũkĩonania wetereri mũnene mũthenya ũyũ na ararĩanĩra na kũnyuanĩra na aruna ake kũrĩa thutha ũcio maracokire kũmugĩra ũhoro kuona atĩ ihinda rĩake rĩa kuma njera nĩ rĩrĩkĩtie rĩu erekeire kũinũka. Thabarĩ ya hũrwo cabi yahera arũgamĩire itũũra-inĩ rĩa Kavote kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa igongona rĩa kũmwamũkĩra rĩraharĩrĩirio, magana ma aikari makĩmũtũnga na nyĩmbo na gĩkeno. Na nimemungoja tu nikivumilia na siku ya leo nimemkunjia nikiwa na furaha tele ya kumkaribisha nyumbani tena kama Baba Hilda. Muthenya ũrĩa Kinyua ikirio ngono na agĩthitangwo na ũici wake hinya araũririkana ta ira na arauga atĩ umagaririo nĩ maabitha borithi arĩa mamũkorire kwa warĩ wa mĩaka 27 no maabitha aya no maramũcokirie mũciĩ-inĩ rita rĩrĩ mamũrangĩirio ta mũnene. Fungo yangu ilikuwa inaisha 2029 kukaa sasa ikakunya remission, kutolewa remission ikakuwa nasukuma miaka 6 na miezi 8. Sasa nilipotoka main nikakunja Kamiti medium, nilipata watu wakihesabu siku. Vile wengine unasikiaga kusema hapa siku ni getira, siku ni kidogo. Maabitha kuma rũhonge rwa njera arĩa maramumagarĩtie morĩtie andũ a bamĩrĩ ũndũ ũmwe na andũ a itũũra kũmwamũkĩra kuona atĩ rĩu nĩ mũndũ ũgarũrĩire mĩtugo. Tunafanyanga ile tunaita risk needs assessment. Tunajaribu kuangalia ni huyu mtu ambaye ameletwa kwetu ni mtu anaweza rekebika ama anaweza tena akirudi kule nje afanye jambo lingine tena arudi pale gerezani. Si mnaona kuna watu kama hao. Family ya Kinyua na Edi na hithirira gikeno makiuga atĩ gĩkĩ kĩrarĩ kĩambĩrĩria kĩerũ gĩa kũrĩhĩria mĩaka ĩrĩa yothe moranirwo na mwendwa wao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kavote gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Arutwo a mbere ya rũgongo nĩ merĩgĩrĩirwo kũgunĩka na mathomo ma ũkinyanĩria wa kĩrĩu kumana na gũtambio gwa thitima gũkĩrĩkana icigo itikoretwo na thitima kwa ihinda rĩa mĩaka 62. Aikari makoretwo magĩteta nĩ gĩcigo gĩkĩ gũtigwo na thutha ũtambia-inĩ wa thitima ona thengia wa gũkuhĩrĩria demu ya Seven Forks ĩrĩa ĩkoragwo kĩhumo kĩnene kĩa hinya wa thitima gũkũ bũrũri-inĩ. Arutani anene a mathukuru mwena ũcio maugĩte rĩu gĩthomo gĩa CBE nĩ gĩkũgacĩra na wĩra wa arutani onaguo nĩ ũkũhũtha kuona marathiaga kilomita makiria mainya gwetha gwa gũcabithia maratathi ma igeranio. Aikari maugĩte ũtambia ũyũ nĩ ũkũmateithia kwambia biacara cia gũthĩa mĩtu tondũ hau kabere matingĩrahotire nĩ wagi wa thitima. Ikahota gwĩka homework, assignments zile wamepewa kana maũndũ marĩa mahetwo magũthiĩ gwĩkĩra mũciĩ nĩ marĩhotaga gũka mũthenya ũyũ ũngĩ marĩkĩtie na mathomo magathiĩ na mbere o wega. Nĩtwakorwo na thĩna wa print especially projects. He indo ici ciũkaga cia NEC no nginya iroka ci online, no nginya mũ print nĩguo mũhote gwĩka assessment icio atarĩ na thĩna. Na imwe in fact nĩ irenda ikorwo ciĩna takara ũguo tondũ wa print na black and white ũguo wathiĩ cyber-inĩ ndũrateithĩka. Ũgora twagĩa nĩ gũkorwo thitima ciauka kamawa tũtikaenda gũteithia tauni kũraca tukathiaga ũguo nĩ tũkũgũra ithĩi, nĩ tũkũgũra ma laptop ma computer cyber twakorwo twĩna icio gũkũ na no tũve tauni ĩno yetu twĩkĩrĩrwe mũrika mwici nĩ tondũ thitima nĩ maendeleo kũrĩa tũrĩ na gĩkeno kũrĩa tũrĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngiuga na thimũ ciitũ tũgachanjagĩra gũkũ maũndũ mothe mekagwo nĩ thitima na tũrutwe mbere tũratigĩtwo vuva. Kĩrĩa ningĩvoya nĩ kĩndũ kĩmwe kwĩ mwena ũmwe still mũtigĩrĩre wa area wa ĩno ya Kamaũa, kwĩ mwena ũmwe wa ũkĩrwo kĩnatigĩrĩrwo ũte mũtware ikingi cia thitima na mwena ũcio nĩguo ningĩvoya tu wanaguo ũririkanwe tondũ tani wanangĩaria gwakwa gũtirĩ. Koguo ningĩvoya mwena ũcio naguo ũririkanwe nĩgetha area yonthe thiĩ kũrĩte wega
ningona maendeleo ni magukora mega muno kwina mwaki. Ruhonge rwa ugitiri mwena wa Kawangware ni runyitite mbaru ngirimiti ya thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nairobi hari gutheria itora riu makiuga ni mubango ukunina imamo cia ekinaĩ matora-ini. Matongoretio ni inspector wa ceceni-ino ya borithi ya Kawangware Joseph Mwau mathiĩte na mbere na gũtindĩkĩrĩria gwakwo gwa ceceni nene ya borithi kuona namba ya mũingĩ matora-ini ni rathi na mbere yongererekete. MCA wa Kawangware Frederick Jogu ni okĩrĩire arĩa maretahĩra mĩgũnda ya mũingĩ akienda thirikari kũmatacokeria makinya make watho nĩguo kũhota gwaka wabici ya ũtungata wa mũingĩ ĩrĩa mararagia hĩndĩ ya mũcemanio wa ũgitĩri na gũkinyanĩria thayũ wadi-inĩ ya Kawangware. Pare mnajua ni kubwa, population ni kubwa, na tuko na watoto wetu wenye tunapenda, na watoto ndio wanaingia kwa crime, na sisi tunataka wasiingie wapi? Kwa mambo ya uhalifu. Siku hizi nilikuwa nasema uhalifu imekuwa ya kutumia akili siku hizi. Hapa tuko na wanabiashara wengi, si ndio? Lakini mwanabiashara anaibiwa akiwa ameketi wapi? Kwa duka yake. Utalaumu polisi? Mtu hawezi kaa aende aibe shamba ambaye ingesaidiwa kujengwa police station, ingesaidia kujengwa dispensary, ingesaidiwa kujengewa vijana wetu resource center. Hatuna hall hata ya kufanya mkutano, labda tuende tukakomboe hall, bali na kwa sababu kuna nini? Ukienda hapa kwa chief unapata ACC ako hapo, assistant chief ako hapo, senior chief ako hapo, inspector ako hapo. Na ni ofisi kadogo sana ambaye iko pale. Sisi tunataka tuhakikishe pia wale officers wetu wako na nafasi mzuri ya kufanyia wananchi kazi. Na mashamba ziko. Sidhani sasa tungekuwa assistant chief wako na ofisi yake, nikitaka kwenda kwa chief naenda kwa chief, nikitaka kwenda kwa ACC naenda kwa ACC. Atongoria amwe a kĩama kĩa Jubilee nĩ makomithitie tharĩkĩra iria ikoretwo ikĩonekana mĩcemanio-inĩ ya mũng'ethanĩro magĩũkĩrĩra rũhonge rwa borithi nĩ kwaga kũgacĩrithia ũgitĩri hĩndĩ ya mĩcemanio ĩno. Makĩaria hĩndĩ ya kũrugũria wabici njerũ cia kĩama kĩu kaunti-inĩ ya Nyamira, matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama nĩwe Moitole Orekenta. Maugĩte mĩcemanio yao ĩkoretwo ĩrĩ ya thayũ, makĩũria rũhonge rwa borithi kwaga gwĩkuruhania na ũteti. Nĩ mahũrĩire ndebe Fred Matiang'i ta mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa O President gĩthurano-inĩ twerekeire, makiuga niwe ũngĩhota gũkinyanĩria ciĩranĩro cia Akenya, gũkũ makĩũria Akenya kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo makanyita itemi gĩthurano-inĩ twerekeire. Tunaona polisi wakishikana na goons kwenda kuumiza watoto wetu kama vile walifanya Nairobi. Kama kweli polisi wa Kenya hawezi kufanya kazi, wanatumia goons. Si afadhali basi waondoke serikali, tuanze serikali mpya ambayo inaangalia maslahi ya wananchi. Mheshimiwa Senator Sifuna akiwa huko Kakamega akifanya mkutano wake ambao ni mkutano ulikuwa wa amani. Kisha askari polisi wamekimbia hapo, wamerushia yeye tear gas. Sifuna hajachokosa mtu, Sifuna hajaiba kitu ya mtu. Ile dhambi Sifuna amesema ni kuwa William Ruto anadanganya Wakenya hawezi kujiunga na yeye 2027 aende nyumbani. Wakenya wameamua ni Matiang'i. Watoto wetu hapa. Matiang'i ana manifesto ya kuangalia maisha yenu. Hatuwezi kuwa watoto wetu wanakosa basari university na akishamaliza kwa njia ambayo hata mama baba ameuza shamba, unakuja unamkataza kazi, unapea kabila yako hata ila hajasoma. Matiang'i atamaliza hiyo, watoto wote wa Kenya wapate nafasi yao. Arutani ya Junior Secondary County-inĩ ya Nandi maugĩte matiganĩire na mũbango wa SHA nĩ gũkorwo mũbango ũyũ ndũrahota kũmatungatĩra ũrĩa kwagĩrĩire ũkĩringithanio na ũrĩa warĩ ho hau kabere. Matongoretio nĩ mwandĩki wa KUPPET Nandi Stephen Lagat. Arutani aya maruga mũbango wa SHA wĩna mathĩna nĩ gũkorwo ndũramahe ũteithio rĩrĩa magũmĩirwo nĩ mathĩna ma mwĩrĩ. Lagat augĩte arutani nĩ marathĩnĩka magethana na motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũratũma mahũthĩre mbeca ciao kũgũra ndawa o hamwe na kwamũkĩra idhimi thibitarĩ-inĩ. Mwalimu akienda hospitali anatibiwa with the comprehensive SHA, the comprehensive medical cover.
ambayo serikali imetupatia. Lakini at the end of the day unapata kwamba mwalimu yule baada ya kutibiwa kuna ile nafasi ambayo mwalimu yule anaenda kutafuta dawa. Kwa hivyo hiyo sehemu mwalimu anaenda kutafuta dawa kwa kutumia pesa zake mfukoni. Whereby as teachers tunataka tuombe serikali so that this shall be streamlined. Walimu wasiweze kuteseka. We want teachers to feel free. We want teachers to feel free across the country. Wapate matibabu ambayo inafaa. Uthuthuria wonanĩtie atĩ atumia 3,000 nĩo makoragwo na thĩna wa fistula o mwaka gũkũ bũrũri-inĩ. Thĩna ũrĩa umanaga na mũtumia gũkorwo na ruo rwa ihinda inene rwa kũheo mwana, kũgĩa na nguraro cia gũthĩnjwo hĩndĩ ya kũgĩa mwana, gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mangĩ. Namba nene ya atumia matũũra-inĩ makĩrĩkana matihotaga kuona ũrigiti na maikaraga magĩthutũkanagio nĩ ũndũ wa thoni cia kũremwo kũnyitĩrĩra mathugumo kana kĩoro kĩnene. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe na riboti ĩno makĩria. Hĩndĩ ya gĩikaro na anyitĩte mikuma honge-inĩ citiganĩte, thirikari ya kaunti ya Kiambu na gĩkundi kĩa mandagĩtarĩ a Amref Flying Doctors nĩ matarĩirie mũingĩ mogwati marĩa macũngagĩrĩria mũtumia kũnyitwo nĩ thĩna wa fistula na njĩra cia kwĩgitĩra thĩna ũyũ. Betty Kacioka ũrĩa nĩ mũtaaramu wa thĩna wa fistula kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ aratarĩria. Mũrimũ ũnyitaga atumia maita maingĩ rĩrĩa maraheo ciana. Njĩra ya mwana ĩgakorwo nini, yani mahĩndĩ ma nyina, na mwana nĩ mũnene gũkĩra hau arahĩtũkĩra. Rĩu anyitwo nĩ ruo rwa mwana nage gũka thibitarĩ na ihenya. Mwana rĩu akoragwo ahihinyĩtwo nĩ mahĩndĩ ma nyina, na rĩu gatagatĩ wa mwana na mahĩndĩ nĩ harĩ ciĩga, ta rĩu kĩĩga kĩa mathugumo, njĩra ya mathugumo ĩrĩa ĩtagwo urethra, kana njĩra ya kĩoro kĩnene. Rĩu ciahihinyo igakorwo na karima. Rĩu karima kau gakorwo ho, either mũtumia agakorwo agĩita kĩoro kĩnene na njĩra ya ũciari, kana kĩoro kĩnini kĩrĩa nĩkĩo mathugumo na njĩra ya ũciari. Betty augĩte atĩ atumia aingĩ matikũranaga kĩhumo gĩa thĩna ũyũ amu ũcokaga kwĩyumĩria kwa ihinda rĩa ciumia 2 kana 3 mũtumia aheo mwana, gũcũngĩrĩria atumia aingĩ gũkunda ruo nĩ ũndũ wa kwamũkwo nĩ arĩa maikaranagia nao nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũhingĩrĩria kĩoro kĩnene kana kĩnini mahinda mothe. Dalili cia fistula nĩ 3. Ya mbere ya njĩra ya mathugumo moimaga ũtukũ na mũthenya na matingĩhingĩrĩrio. Ya dalili ya kĩoro kĩnene, fistula ya kĩoro kĩnene nĩ dalili 2. Either aigua gũthiĩ kahinda kanene mathugumo, kĩoro kĩnene gĩkeruta gĩtarĩ control, tondũ njĩra ya mwana na njĩra ya kĩoro nĩ cianyita nĩ njĩra ĩmwe. Dalili ya 3 nĩ rĩrĩa mũtumia aikara thĩ, atua gũkĩra rĩera rĩkoima na mbere na mũgambo, agathuria atekũmenya. Gĩkundi kĩa mandagĩtarĩ a Amref gĩkiuga atĩ nĩ kĩratabania kambĩ cia kũrigita thĩna ũyũ kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ nĩguo gũteithĩrĩria atumia arĩa mangĩkorwo na thĩna ũyũ, makĩmoria kwĩyumĩria kwamũkĩra motungata maya marĩa maheanaga hatarĩ marĩhi. Na kwa huu msimu tutakuwa tunaenda kaunti ya Kisumu. Tushaanza tayari, kampi inaendelea, itaendelea hadi tarehe 6 mwezi wa 3 unaokuja. Kwa hivyo tunawaalika wakina mama ambao wako Kisumu ama hizo sehemu za hapo karibu na Kisumu waje wapate usaidizi. Iwapo Kisumu ni mbali, tunawaalika pia mkuje Murang'a. Mwezi wa 4 tutakuwa tunafanya camp Murang'a, na baada ya hapo mwezi wa 5 tutakuwa Nairobi katika Kenyatta National Hospital. Na rĩrĩ ngarama ya kũrigita thĩna ũyũ ĩrĩ igũrũ makĩria, wĩrĩkanĩte nĩ ũkoretwo ũkĩhutia arũme arĩa atumia ao marwara na gũcũngĩrĩria famĩlĩ nyingĩ kũharagana. Kaunti ya Kiambu rĩu ĩgĩbundithia atungati a arwaru matũũra-inĩ gũkũrana atumia arĩa marĩ na thĩna ũyũ na kũmahotithia kwamũkĩra ũrigitani. Nĩ andũ aingĩ matiumagĩra kuga mena fistula nĩ ũndũ wa stigma, koguo nĩ tũthomithĩtie our community health promoters kuma sub county ciothe citũ 12 ũhoro wa fistula, na nĩ makoretwo magĩteithĩrĩria makaeducate andũ, ma create awareness na andũ makahota kumĩra. Ngiribotera Inooro TV kuma Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.
Thegio werwa Mwangi ni ripoti. Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti ni oriti andu makiraniririe ona thengia nguranisha ushake utetini gukoro ni magakorwo na kanya ga guthura atongoria aria marenda githurano-ini kinene kia mwaka twerekeire. Akiaria igongona-ini ria kanitha wa Catholic wa St Joseph Mlolongo, Wavinya oriti andu mathingite thayo na miario ya kurehe ukuria guku bururi-ini. Oho ni oriti etikia mahoere atongoria thayo na ugi niguo mahota gutongoria bururi na njira iria yagiriire. Maneno kujana kuharibu vitu demokrasi kwe. Ukitaka kuweka mkutano yako weka. Maliza na wewe. Mwingine anataka kuwa na mkutano yako afanye nini? Aweke. Amaliza na afanye nini? Na akienda maamuzi ni kina nani? Si nini maamuzi? Nini wakati mnataka amani ama mtaki amani? Si mnataka amani? This country belongs to us. Paul Waiganjo. Mwaka wa 2026 ni wakuwe wakuigithia mbeca ciaku handu cingiciara ona ihenya. Nyahuru twina broti cia thogora wa 250, deposit ni 50, nayo balance urihe na mieri 6 na ni hamwe na marihi ma title fee. Twina mega open day mweri 7 mweri wa 3 mwaka uyu wa 2026. Oho twina ngondo kundu gugwitwo Juja Farm, Kamakis, Jos Kamala, Nyeri Shaka, Mai Mahio, Muranga ona matu. Kwa uhoro makeria hora thimo namba 0721 077 077 kana utoshere Jewel Complex or Isambu second floor kurigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Kiuria ni atiriri uria tubataire gukorwo tukiria wa guthie thibitari kuremwo ni gwika undu enewe mwiroreri ati guku mucii uyu oro muthenya ni cigamaine na ugima mwega wa mwiri yatuteithetie muno na horo wa githomo kiu tani ndai na thina ucio wa cukari igikuhe muonere oro ndumwe hihi taringi na ndurumeni tofauti igemaine na ugima mwega waku wa mwiri bongerakara wadeka atbara kuri ngoro urana ihenya kugerera blood pressure kurehagira ataramu na arigitani ngurani njira iria njega ya kurigita ni guthinja na kuruta fibroid igego ria inaina ti kuga rirutwo reke tucokerere irio citu cia kiemerera. Ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na ni utonga utangigurika. Naro tukimurika kuria iharo-ini kirabu kia Gor Mahia nikihurite njeki mwihoko wakio wa kuinukia gikombe kia ligi ya KPL kimera giki thutha wa kwigwatira pointi 3 cia bata iria imwigite pointi 6 mbere ya namba 2 AFC Leopard. Gor Mahia irahurire mwihoko uyu njeki thutha wa kuhota KCB namba 3-0 hari ngucanio iria irathakirwo ira hwaini kiharo-ini kia Nyayo guku Nairobi. Gor irahurire utongoria kuhitukira kuri Molis mbere ya Sheriff Musa na Samuel Kapen mafungite bao igigire na kuyukia utongoria uyu munene thutha wa ngucanio cia round 21. Gol aria mananayo Tako Galo riu mari na point 46 muigana wa point 6 mbere ya AFC Leopard. Brings it again to Sheriff Musa, who's broken through, brings it out to Kapena. He's in pole position. Kapena has put it in the net. And out of being the
We knew that they are going to be hard on us, and we also knew they are going to keep the ball. But we wanted to stick to our style of play, though it didn't work well, but I think they capitalized on our mistakes, and that's how we lost the game. The way and manner we played, how we constructed the passes to the wider areas, and then because it was wonderful, and it was very, very exciting. Probably you may see I was so excited, or maybe overexcited, and it's good, but we are very happy the way the boys are processing it. Na hau mwiroreri ni otokorwo tugitirihira mohoro maitu ma Inoro miaraho ngamucokeria ngatho cia mwanya ni unyitaniri wanyu na mbere ya thiete ndambure andwana tukianjiria na Paul Muigai Kayo arauga aratwirorera ekuria Saudi Arabia na arenda kugeithirio family ya Kirika Igatundu Ishaweri nake James Kareko Dithi arauga aratwirorera ekuria mwena wa Somalia na twina Carls na Mary Hector o hamwe na Lucy Mwangi uria wigithurai 45 na Ndungu Mwangi ngamwendithiria miaraho miega tucemanie ciehada Daikomi ni jitao Kate Mudhani. Bedroom mapato ya 5.7 million can be yours. Revisha ushinde. KCB for people